Gĩkundi gĩkĩ kĩrehete hamwe andũ a ndũrĩrĩ ngũrani kuma wodi ciothe cia kauntĩ ya Isiolo na gĩkoretwo gĩgĩcokanĩria mũingĩ matũũra-inĩ kũmathomithia ũrĩa mangĩĩthema na maũndũ marĩa macangagĩra gũtumũra ũthũ na mbara cia ndũrĩrĩ mũrurumo-inĩ wa gĩthurano. Tukasema tukaeni chini tuangalie mwamko wa Isiolo. Wenzetu labda kuna wale wanakosea, lakini wakiona mfano kwetu vile tunaendelea pamoja wanaweza kuiga na ikatusaidia kufanya Isiolo mahali bora zaidi. Ũhoro wa ndũrĩrĩ iria atongoria maumĩte ũkoretwo ũgĩkĩrĩrwo mũno na andũ matekũrora cioneki iria marĩ nacio harĩ gũtungata mũingĩ. Isiolo inaenda ikibadilika na misingi ya kikabila imeanza kupitwa na wakati. Sisi hatutaki kutenganishwa kwa sababu mimi hata nikiwa mgonjwa saa hii niwe sasa damu imeisha kabisa. Nani atawekwa yangu? Mimi nitawekwa ya nani? Sitajua kwa sababu imepakiwa pale. Iko ya Msamburu, iko ya Mturukana, iko ya Msomali, iko ya Mborana. Na sisi tutasimama na yule kiongozi ambayo ataweza kuunganisha Wakenya, ule ambayo ataweza kuunganisha watu wa Isiolo, ule ambayo hatataka kujua ya kwamba wewe ni mtu wa jamii gani, ama wewe ni wa dini gani, ama wewe umetoka kijiji gani. Sisi tunataka maendeleo, tunataka haki za watu wa Isiolo iwe iko. No mekireire kũhunjia ũhoro wa kũhe atumia mĩeke ũtongoria-inĩ kuona ũndũire-inĩ wa ndũrĩrĩ ici cia gũkũ Isiolo ũtongoria ũkoretwo ũkĩoywo tarĩ wĩra wa arũme tu. Najua watu mara nyingine wanaambiwa kwa nini mwanamke, kiti ya mwanamke ni ile ya women. Hapana, tuja kila kitu siku hizi sisi tuko equal. Ile kiti ya mwanaume ni ya mwanamke, yote iko sawa. Ile kitu ya women rep tumepewa ni kwa sababu sisi mara nyingine upande ya kura tupatangi sana. Kũrehe hamwe ikundi ngũrani nĩ njĩra ĩmwe marahũthĩra kũhunjia gĩthomo kĩao matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũgĩkinya gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kenda andũ nĩ magatua matua makinyanĩru harĩ gũthura atongoria ao. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.